atĩte cia cia mũgũnda ĩyo mĩgũnda ya cia yes ĩrĩa ũiguaga gatagwo mbaroti yes maragĩũkĩte tondũ nĩ maiguĩte mena rũgongo atĩ mĩgũnda ĩyo rĩ nĩcokete kũwagĩa mbei njega mararutĩrwo mũkana mangĩikara matekũmeng'etia rĩ ahamini aingĩ na hĩndĩ ĩyo nĩkũ maaya kũharua yes nĩ kũrĩa mwena wa rĩrĩ nona harĩa hetagwo haca itoti haca itoti nĩ ha umĩte rĩrĩ gĩtengera ũthiĩ biũ tũrathiĩ na bara ĩyo nĩ njũĩ gwa Saitoti gĩtengera yes wĩ hau ũkũingĩra kilomita 13 hakĩrĩ thĩini thĩinĩ no nĩ na kũndũ kũu nĩkuo bũrũri ũragĩkũra kũu nakuo rĩu bũrũri ũrathiĩ ũtambũrũkĩte mwena ũcio yes no moka nĩ marĩ athuri ana rĩ maragĩũka na wandĩng'a mao bore mena ngari yao mena wandĩng'a mena kagui gaka kona rĩrĩ kagui nĩ Datsun 1200 aka ke kari ĩkoragwo igũrũ wa kebini rĩu kari ekĩrwo gakaigũ igũrũ wa kebini na mũno weke ũguo igĩcagi nĩ ũndũ wa ciana kwambata hau igũrũ ciana ciambata hau kebini igũrũ ikahamonda na mondoka ene matikenaga yes maragĩũka nao eri maragĩikara thutha na matigũgĩtiga maburi tondũ kũhota kuura na ũgĩrũĩ pikabu igũrũ uragĩrwo maita merĩ ma mũndũ ũrathiĩ na magũrũ kwa njero ura ya rũguo twara ndũngĩaria wathamagia kanua kameria ikai ũkameria gĩkũmba bũrũ kĩa mbura hafu rĩu tondũ mbura ĩkwanja ĩkwĩra rauma na mbere rĩ ũbocagwo wĩga rũrĩa ũrona kũrĩa mumĩte na nĩ mũgongo naguo nĩ wĩheho rĩu no wĩtiranĩrie na ng'ong'o wa ndereba ũrore na thutha mathiangĩte oro ũguo rĩ yanjia gũthuthua rĩ makia maburi rĩ maburi makagariũrwo nĩ rũhuho au nĩ mũkũhũrĩra ndereba bundi nũgame betha handũ betũrũ tũkũgĩa nemunia mathiangĩte oro ũguo rĩ marauga tondũ mbura ĩno nĩ kũmatanga rĩ na ũmwe wao rĩ nĩ arĩ mwana wa brother yake nĩ aiguaga nĩ marĩ kĩganda o hau ũgĩtengera na hau mbere kĩganda gĩthondekaga njohi ici ndũrũ marakiuga atĩrĩrĩ nĩatĩingĩrai tĩrora karacoka na akoragwo na gũkũ anenia mũrũguo njiguaga nĩ ndairektai no tũingĩne agĩthiĩ nginya o hau makinya ngĩti-inĩ marakĩkora Osman habari zenyu mtudi wasaidiaje tunakuja ona mtoto yetu yeye ni kumbwa hapa dada wenyu anaitwa nani Silvester Kanacho mnataka mkubwa alikuwa na matarajia hapana ni mimi ni baba yake ambia ni mama yake wanataka kuona yeye wewe vuta kembo mwambie ni mbambaye soja par mkubwa njema na misha hapa naitwa Wallace anasema ni baba yako baingie baingie shaba shanda baba shanda maana karibuni kabisa utaenda mpaka pale pameandikwa CEO weke kara hapo kwa CEO alafu kuna msichana hapo anaitwa Nancy atakuchemwa wajugue ni maana hapo ngotoni andwa nene ngoira ngochiana ntitelo ngalia sasa sisi na wengo wapi wasi you ni wake na minjire hatu na mavuli masore tu kambu neno ndio msichana yangu karibu no ni mimi naambia karibuni sana hapa kwa distillery yetu I am told you're the father of a CEO ndio kabisa mimi ndio mzai yake mimi ndio mzai lakini ni mbamba mndogo si mbamba ya nini ya mbao njiko lakini mbamba kule kwetu ni mbamba noithe atadili walesi inyole tuteithia igendo kwana ng'ombe yetu ni malunga la titarugongo kana ni mweumbere ng'ongo nenya irobi ng'ongo nenya irobi
na mitheche no rũgongo-ri onye ndũngĩthi nĩ gũcoberera ĩno ndĩngĩthi ndũma-inĩ ndĩngĩthi na tiga ndũma-inĩ na nyeki njega ya wĩtima-rĩ arakĩingĩrio rĩu me kĩganda thĩinĩ mũrũwe-rĩ mũthĩgeithĩka okay wonderful nĩ mũkũrete kanyamũ nĩtũkũrĩmĩte kanyamũ harĩa santimo no ti atĩ tũrĩ ahonu no mũgĩciĩrangia gũkũ factory ĩno nĩ factory itũ nĩ nene tondũ tũproducaga around 15,000 liters per hour ya njohi ũrania honora lita cigana 15,000 liters cia njohi na tũhe njohi etereirwo London nĩ tũe exportaga kayo ũhoro ngwĩciria the appropriate thing tondũ kamũcemanio ga partners rĩ nyambe njoke wabici kidogo Nancy nĩ ekũmũhe mũndũ amũcerie mũkĩone ũrĩa tũrutaga wĩra kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ as of course mũkĩharĩrĩrio kanyamũ mũkwenda ngũkũ kana mbũri kana chomba kana what have you mbũri nĩ njega nĩ cinua mbadu nĩ njega we na kahũtero-inĩ no ĩkorwo ngũkũ no yambe hĩyange na rua-rĩ ngũkũ hĩyange na nĩ ũndũ wa memia nĩ akona ndawa no ambe ahũrirwo matumbĩ merĩ akĩingĩrio kũu reke magege enya yothe nĩ njohi rĩu maratarwo tua ya kĩganda Michael, this is where the raw material is actually mixed fanya hivi kijana yangu tupeleke mbele mali naivia matirenda process no, lazima tuwapeleke kwa procedure hapa ndio raw material inakujanga hapa ndio tunapatanga the ferment distillation process hapa ndio tuko na sela casks tumechika hamja tuanyita molio tutwana wange this is now a sort of a storage chamber this is where now it is stored hata hapo tunanjua nyamone kinya chupa-inĩ sasa this is now actually where the testing is done our professional testers well unaona wamekaa pale they are our professional testers they will just take a very small recommended sip to determine whether it is the fine stuff acio nĩo mamĩcamaga nyenyiki metali aje hivi nĩ waiguĩte ndonga nĩ arutaga wĩra ũcio tene ĩndĩ magĩtukanĩrwo agĩkĩria Maraga kijana sasa umetueleza kisomo mingi sisi ni wasee tukalishe mahali chini Mara ningependa kujua how many of you mna kunywa sisi wote okay hakuna mwokovu hapa tuko na gin, brandy, we have whiskey, tuko na rum, na pia tuko na cream. Mngetaka gani? Kalima ni gani? Tiana ni aiki. Ni akile hano me. Neke naliwa. Ye mwengo utonywa rũgongo. Ajesia sisi brandy. Akĩigua handũ ĩrarehwo kũrehwo mĩcuba assorted mecagũrire reke mahĩnde nyamũ nĩ yoka rĩu walĩgũnywa maranyua ya kwĩyonera ati nyamũ tũranyua ĩhiũ tũranyua tũkĩonaga ĩngĩ ĩkĩharũrũka mahũra ya thimũ na rũgongo ngaiga oi wingathithirie gũka nĩkĩ gũkũ no mũmero tũregeka mũtingiuga ũguo ma twĩ kĩganda-inĩ gwa karacu nĩkĩ mũreka rĩu twĩna mũndũ mũtũngi wiki twĩna mũndũ mũtũngi kabaiki ũkire tũrataha mũthereki-inĩ marakinya andũ ĩramang'ora nani ceyũka kũmagĩra makarĩa rĩ gũthiĩ ũrehũrangi irio ciao rĩu nĩ ihĩire no rĩu nao
Oh, yeah. Excuse me. Ah? Kwa nini? Mimi anaga kauga. Ai. Ai. Mimi atiga kwigambithia ũguo. Ai. Mimi oria caba. Ai. Gĩtira iba rĩcio. Arecio nu. Nĩmũka. Ira iba rĩcio twarĩ na thĩinĩ. Gĩmoka gĩcagi aramwethe gĩtengera. Gĩra hetwo ngoigori. Ũcio arĩo rĩ. Nĩ andũ arĩa kũrĩa ũgũthitũka. Olĩ cirĩ nake yake aramuonagio nani si ũyũ. Ninjua alikuangalia tukiingia, kaona hiyo ni jicho ya mapenzi. Olĩ nake nĩ fisi. Nikuulize, mesema nani si? Ya undoile? Nancy Aching. Ah, we ni Mera. Chawa. Chawa. Anakuisha na sio kwa mbaya. Bwana yako wako na mbimbi. Nakenda na fote sisi. Atina thikorora mĩgũnda. Maretheirwo handũ mambe meire merikĩrĩrie. Ũyũ ũcio marathiĩ. Ai! Mathaa maya. Kira we! Ai!